We mwega mwiroreri wa Uganga TV. Muthenya wa umuthi ritulekwa ni macaria wa mugo kujia na kanitha wa Christ Founded Global Ministry mwena wa Naikuru Kanu Street. Na kiroho kia umuthi ni gukurega kiathimo kia umuthi kana kia rucine. Na muthenya wa umuthi tuguthoma thiini wa ibuku ria Isaiah mwari wa 10 Isaiah 53 Isaiah 53 Tuthoma mwari wa 53 Bible irauga guthoma na gikuno ni gucoka ndadirie. Yet it pleased the Lord to bruise him. He has put him to grief. When you make his soul an offering for sin, he shall see his seed. He shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. Bwana asifiwe. Kirikano kiraria uria Ngai akeneria Kristo agitihio kana mutuire an offering for sin. Ni mutuire igongona ria mehia. Jesu ni atwitwo igongona ria mehia. Ngai ni akenire gutua Kristo igongona ria mehia. Na hindi yo gitwaragia uhoro wa kirathimo ri tugira tiri kirathimo ri ni gukorwo uri thiini wa Kristo. Rio ndo wana korwo thiini wa Kristo ri already ri kirathimo kiu ri ni gikunyitiriire. Na muthia wo muthi ndo rucini rwa kuria kirathimo igura muturire waku ri ni kuga atiri hindi ria Ngai mundu na Ngai matiganire mugunda wa Edeni ri matigana tuonia atiri hindi ngai tuonia atiri Kristo ri matigana mundu matigana Ngai ri Ngai ni aina mfango wa gucokeria mundu hari we na njira ri ai nayo ya gucokeria mundu hari we ri ni kumwethe oro ringi na ni kigoro ya Adamu atiri Adamu weku tete Ngai ndamenya kuri Adamu ati Ngai ndoi asa Ngai ni amenya kuri Adamu ari no ni ndaga Adamu amenya atiri haria Adamu turite rugamite ri muthenya wo muthi dina ukora ho uguo ni Adamu ya gogu enda kumwira atiri hau uri ti ukoretwo ri na guo ri mundu ri ni matigani na Ngai mugunda wa Edeni orire mundu ari itunda na kuma uri tundu Ngai ari na mvango wa gucokeria mundu na kuri we ri ni kuga ati ri muthenya ucio kana hindi yo Ngai ambagira mvango ucio ri ni areheire andu ake anabi aingi muno na anabi acio ri mokire makeragia uhoro wa kirigiririo kiriye gucokia mundu hari Ngai na kirigiririo kiria ri kiari mutharaba kana kiari Kristo ri oke akwe mutharaba iguru so maragiririo the anabi munabi oka aragiriria uria Ngai agacokia mundu amucokereria hari we no kamucokereria o hari kindu kimwe mushara wa mehia ri ni gikuo na mushara wa mehia ni gikuo ri mundu uria matigani na Ngai mugunda wa Edeni ri gikuo kiria akuire ri ni gutigana kuma atiganire gutigana kuu ri ni kwenda watiri gikuo gia kiroho magitithanio na Ngai na ikorwo Ngai ni akwenda kuriha thiri uria wa mehia ri kwitukira Aroma 6 mweri wa 23 ri ndauga atiri mushara wa mehia ni gikuo na mushara wa mehia ni gikuo ri mundu matigani na Ngai mugunda wa Edeni ri ende gucokererio ringi ri mundu ucio kana Ngai ucio enda kuriha mushara ucio no kiria kuregetha riri hakorwo atiri riu mundu ndari na thiri ringi he Ngai na ni ndo guo ri anabii magiuka makiragiriria uhoro wa mundu uyu woka na the ultimate goal ya Ngai magoma makiragiriria uhoro wa mundu ucio woka na ndo atirite muthenya ungi twirire atiri Ngai akira Ibrahim atiri ni ngarathima thi na muthenya ngarathima thi ri ngarathima thi ukwitukira na ni ukwitukira ngarathima thi ri akimira atiri ati ni undu waku ri ni ngarathima thi yothe na muthenya ucio ntuoni ati Kristo niwe uria waragiriria uhoro wake uria agoka uria kaikira na thiini wake na ndu wa ucio ri Kristo ni okite na Kristo ni etikirikite ni arekitie wira ucio wa gucokia mundu he Ngai no guo atiri anabii othe moka makiragiriria uria mundu uyu agoka moka makiragiriria uhoro ucio ukite na ni uhoro wa mundu ucio ukite ni guo atiri tundu ore ni mokuri ore ni mokuna karike wira wothe ri riu ithu haitu ni atia ni guo atiri twari andu akunyarirwo twari andu akwagwo twari andu utari no riri Ngai akimake Kristo akimumake dhabihu akimutu igongona ria wihia
akimutu igongona ria mehia ni atia tondu ari thakame ya mburi na ng'ombe ri itingiheragia mehia itina hinya wa kweheria mehia uguo no uria mwene kweheria mehia okiwe mwenyewe neherie mehia thakame ya gaturume gaitwo gaturume thakame ya gaturume ariwe Kristo riu eherie uhoro uri wa gusacrifice gira mburi tondu ri Leviticus 16 ri Ngai nĩararia na mũndũ gwĩtwo Ngai nĩararia na nation cia Israeli acigatĩrĩ rĩu nĩ mũthenya wa nĩ mũthenya wa the day of atonement kana mũthenya wa kuoerwo mehia kamera atĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũkarehe mbũri igĩrĩ na mũkarehe ndegwa nĩ ũndũ wa mehia ma mũthĩnjĩri Ngai mũnene na mehia ma andũ nao makarũgamio nĩ mbũri magathĩnjwo mũthenya ũcio na ciathĩnjwo mũthenya ũcio nĩguo atĩrĩ andũ rĩ mwaka ũcio rĩ mehia mao nĩ mahumbĩrwo angĩkorwo Ngai nĩagwĩtĩkĩra igongona rĩao rĩ mehia mao nĩ mahumbĩrwo na ũguo mwaka ũcio wothe rĩ andũ acio matinamehia rĩngĩ na magagĩthiĩ na mbere na maũndũ mao ma o mũthenya o makĩharagĩrĩria mbũri igĩrĩ na ndegwa ĩrĩa ĩgathĩnjwo mwaka ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ maũndũ mekaga o mwaka na ũndũ ũcio rĩ ibuku rĩa Hibirania rĩuga atĩrĩ ũndũ ũcio wa gũcokera maũndũ o mwaka rĩ wonanagia atĩrĩ njĩra ĩrĩa ya gũtua andũ athingu biũ rĩ ndĩakinyanĩrĩte ũguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa marutaga mbũri o mwaka rĩ matiagĩrĩire mbere wa Ngai matiĩtĩkĩrĩkĩte mbere wa Ngai no rĩrĩ Ngai nĩona nĩakũmanina akahumbĩra mehia mao mwaka ũcio o nginya mwaka ũrĩa ũngĩ ndĩrauga atĩa hĩndĩ ĩrĩa Johana onire Kristo rĩ augire atĩrĩ onei gaturume ka Ngai karĩa gathengagia mehia ma thĩ kĩonei gaturume ka Ngai karĩa keheragia mehia ma thĩ gĩaka atinoka kũhumbĩra aca thakame ya mbũri na ng'ombe na ndegwa ciothe ciahumbĩra mehia no rĩu rĩ thakame ya Kristo rĩ ndĩroka kũhumbĩra mehia aca Kristo wakweheria wehia akweheria kĩrĩa gĩtũmĩte o mũndũ o mwaka akorwo agĩsacrifice na Ngai itumite mwaka o mwaka kĩrĩa kĩremereire mũndũ kĩu nĩkĩo Ngai okĩte akeheria gĩothe na agatua mũndũ rĩu atĩ njĩra ĩrĩa itarĩ ho njĩra ĩyo rĩu ĩrĩ ho Johana 14 kĩrĩkanĩro kĩu atĩrĩ niĩ nĩ niĩ njĩra na muoyo na ũhoro ũrĩa wa ma ũguo Kristo nĩwe njĩra ya gũthiĩ kũrĩ ithe na gũtirĩ mũndũ ũyũ kũrĩ baba tiga hĩtũke kũrĩ niĩ ũguo kĩrĩa gĩtonekete mbere ĩyo rĩ nĩkĩo Kristo okĩra gũtuĩka kĩo na nĩkĩo rĩrĩa Ngai aumĩrĩire mũndũ gwĩtwo Musa kĩhinga-inĩ gĩkĩhĩa rĩ amwĩrire atĩrĩ I will be what I will be nĩngatuĩka kĩrĩa ngatuĩka kuga atĩa rĩrĩa Kristo akinyire gũkũ thĩ rĩ augire atĩrĩ niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo niĩ nĩ niĩ kũriũka niĩ nĩ niĩ maĩ marĩa marĩ muoyo na akiuga niĩ nĩ niĩ ndĩrenda kuga atĩa akiuga nginya we nĩwe mũrango wa ng'ondu ciake kiuga we nĩwe mũico ũgakũiya kũnũha na kũũraga no niĩ njũkĩre nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna kuga atĩa hĩndĩ harĩ mũgũnda wa Eden rĩrĩa mũndũ matigani na Ngai akĩmahe hĩndĩ ĩrĩa gũsacrifice-agĩra Ngai akĩmahe gũsacrifice-agĩra Ngai akĩmahe maũndũ marĩka mwaka o mwaka Kristo nĩwe wakũrĩkia maũndũ macio mothe na agũkũrĩkia hĩndĩ ĩyo rĩkũ o rĩrĩa agakinya mũtharaba igũrũ rĩrĩa agakinya mũtharaba igũrũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo agakorwo atĩrĩ niĩ nĩikĩtie wĩra wake wothe na mũthenya ũcio ndĩrauga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakuga atĩa ndĩrakuga atĩrĩ Kristo nĩatuĩtwo thabihu Kristo nĩatuĩkĩte igongona rĩa wĩhia nĩatuĩtwo igongona rĩa wĩhia Kristo ũyũ nĩatuĩtwo igongona rĩa wĩhia mũndũ wa Ngai Kristo nĩatuĩkĩte kana nĩatuĩkire igongona rĩa wĩhia ũyũ nĩeheretie mehia gũtirĩ mbeca ũngĩkĩra mbahaca nĩgetha woherwo mehia gũtirĩ indo cia gũkĩrutĩrwo gũte mĩgũnda ya kuoherwo mehia hapana tondũ arĩrĩ twatigania atĩrĩ hĩndĩ ĩyo kĩrauga atĩrĩ harĩa hothe harĩ wĩhia Ngai ndeho na rĩu harĩa hothe harĩ wĩhia Ngai ndarĩ ho rĩrĩa mũndũ matigania na Ngai mũndũ athire njĩra ciake no rĩu rĩ Isaia arauga atĩrĩ Ngai nĩamũtuĩte we mwenyewe igongona rĩa wĩhia nĩamũtuĩte igongona rĩa wĩhia kuga atĩa mbũri iria ciarutagwo magongona o mwaka rĩ mwaka rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ũhoro ũcio wothe nĩ mweheru rĩu nĩ ithuĩ twĩtĩkia atĩrĩ nĩatuohire mehia tũmwamũkĩre nĩatuohire mehia mothe tũmwamũkĩre nĩatuohire wĩhia wothe nĩatuoheranĩtie na wĩhia wothe rĩu tũmwamũkĩre
kile ruthingo ruri gatigati gaitu na Kristo ri ni ruheria ri rutire horingi mundu wa Ngai ndira ukwendekera ukia umuthi ati we muohere ore yothe wanetikira kwamukira wohaniri woherwo wetike kwamukira kuoherwo ri ori ndiwe ni wetikikite the Ngai tondu ariri muthenya uria Ngai oire mwana wake akimutua mburi iyo ya igongona ri hau niho Ngai ahingire mubango ri ari naguo o thitano mburi hau niho auhingirie kuga atia Ngai ni akweheranite mehia maku no riri no mwaka wa mukire kirigana kwa atiri ati Ngai ni ngikiri ya ukuthi aikie muru wake wa mumwe na ndigetha uri ukamwitikia ndaka nore no kagira muwate na tene kura ni kwa atiri already we kirumine already we guthira-ini no riri ucio wina muwate na tene ri already ni amukirite Kristo already ni atwikite mwana wakwa Ngai kirigana kwa atiri rero tigana na Kristo ri hey rero tigana na Ngai ri aroma idano mwalo wa 10 kirigana kwa atiri for if when we were enemies we were reconciled to God through the death of his son, much more having been reconciled we shall be saved by his life. Kugatia hindiria Ngai hindiria mundu matigana na Ngai ri yikuge Kristo ri nikia macokaniriirie nikia macokirie hamwe iguge Kristo ri nikia mareire hamwe mundu na Ngai ri magicemania thiini wa Kristo mai mani wa Kristo ri mundu akioherwo mehia make so ri kumuda wa Edeni twatwikete ithuĩ turi andu ehia turi andu matagiriire mbere wa Ngai turi andu matagirana na Ngai ringi kuma mugunda wa Edeni no riri hindi yothe gikugeta warite hari andu ri kana kiai na hinya iguri andu ri Kristo ri okire na Kristo ekwira andu Kristo kiriha thogora wa mehia maria mekitwo kuma agu na agu twikora ici ahanire mehia mothe maria maekitwo maria marekwo tha ici na maria magekwo nginya mwisho wa thi hindi ri augira ati maundu mothe ni mathira ri augaga ati ri uhoro wa wehia no uhoro wa gutigithanio we na Ngai undu ucio nduri ho ringi riu undu wi hariwe uigue uhoro waigua uhoro wa witikia uigiranio hamwe nake na kuma hau uguo niguo tugaga ati ri kirathimo ni gia kuingira to twatenie ati muthenya ucio ngi ati gukorwo thiini wa Kristo nirio maundu mega mararigo uria muturire waku nirio maundu maria mara murukana thiini waku mari mega ri no riria Kristo e thiini waku no hindi wa mutu mwathani na muhonokia wa ngoro yaku tondu ariri mundu agikuire mundu aendende mundu aitwite akuite nginya orira agetiga Kristo tondu ariri muico gatiga aiye onuhe no rage no Kristo kietere nigetha tugina muoyo na tugina gukuna uhoro ni kuga atiriri mundu uria wamuka Kristo ri amukagira maundu mothe amukagira irathimo ciothe amukagira kuona mundu amuka Kristo amukagira woheri wa mehia kana amukagira kuoherwo gwake kwa mehia ori ni mwitike thiini wa Kristo ori ni mundu ucio ri ni amukirwo ni Kristo thiini wa Ngai na kuma hau uguo ri tena thiri na Ngai ringi asa ni etikiritwo ni Ngai mundu ucio ri ni oreirwo ni Ngai ringi mundu ucio ni matwikite arata na Ngai mundu ucio ri undu wothe akahutia ri urikigaciraga niki tondu ariri kuma hau Kristo rauga atiri uria wothe ukajitikia ri ni na baba tuoka tuiga thiini wake na tuiga thiini wake ni kwa atiri haria hothe arithiaga ri arithiaga tukuite Paulo oria atiri kai mutaramenya inyuĩ ni inyuĩ hekalu ciake kai mutaramenya ati inyuĩ ni inyuĩ hekalu ciake kuga atia haria hothe uthiaga ri uthiaga mukuite haria hothe uingiraga winake tukinya tukawe mwathani uka haria hothe tuingira twi hamwe nake tuingira already tumukuite uguo ni kuga atia tuingira na presence ya Ngai tukinya handu ke mwathani undu wa presence yaku yuke ai kwa witikitie Ngai already Kristo thiini waku na ni kuga atia haria hothe wathio kumukuaga haria hothe wathio na ni kukwenda kukura muthenya wa umuthi ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya abo we uri kure kimwe mwi hamwe nake ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya we uri atiri nindi mwitikirite nindi mutuite mwathani na mwonokia ngoro yakwa nindi muhingurire murango aikie thiini wa ngoro yakwa kirikano kigwatiri no arugumire murango-ini akigutha no ria wothe kumuhingurira ni akomomukira
kile gä kå gatä rä o rä othe kamuhingå rä ra nä akamå kia na nä getha atuä ke wa gå thamaka thä inä wa må tå rä wa ke tena tene. Må ndå wa Ngai nä kä ndärauga atä rä rä må thenya wa å må thä kä ga bata må ndå angä ka before thä mä hang'o-inä yake before kä rä tie kå rå gwake atä u ndathi kå hang'a nä kwambå ga Kristo ta mothe na mono kä ngoro yake nä kä tondå wa rä rä irathimo ciothe rä ciumanaga na kå rä we. Irathimo ciothe rä ikoragwo cirä thä inä wake. Tågä te må thenya å cio atä rä gå korwo wä må rathime rä nä gå korwo wä thä inä wa Kristo. Maå ndå marä a mothe makå gwä tegera hinya rä matigä kå gwä tä hinya rä ngä wä thä inä wa Kristo. Maå ndå marä a mothe maragä wega thä inä wa må tå rä waku rä nä rä rä othe wä thä inä wa Kristo. Nä rä othe wetigä re kå mwamå kira atuä mothe na mono kä wa ngoro yaku. Maå ndå marä a makå gwä tä hinya rä matingä må gwä tä hinya tondå wa kä thä inä wa Luka 1:37 nä rauga atä rä nä kä kä må gwä tä hinya. Is there anything too hard for God? No, there is nothing too hard for God. Guti kindu kimugitere hinya. Ugu ugithie na kuhuja umenyage tere. Tondu guti kindu kimugitere hinya ri. Ndirabatara ukorwo ndina ucio. Ugigite hinya. Tondu mundu ri mwanadamu ni muthaifu. Mundu ri ndari na hinya wa kuigana. Wa gutoria maundu maria mothe egucemania na muthenya wa umuthi. Mundu ri ndari na hinya muiganu wa kuhota maundu maria mothe mbere wake. No mundu ri no etikirie kwamukira Kristo thini wa muturire wake na amwamukira agatuo wa uthamaki. Na rä othe aratuo wa uthamaki rä nä kuga atä rä uthamaki nä wathamaka thä inä wake. Na uthamaki å gä thamaka nä kuga atä rä maå ndå macio mangä mothe ma må tå rä re rä nä mabatie kå igua må thamaki agä thamaka. Na rä rä Kristo å gä atä rä ndamå tiga kå gå må thamakage thä. Gå thamaka nä kuga atä a nä kuga atä rä maå ndå macio makå gä tä ire hinya rä we nä woregete kå mathamakira angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Kristo. Maũndũ macio mothe makũremereire rĩ we nĩ wagĩte kũmarĩria angĩkorwo nĩ muumĩranirie ngoro na Ngai. Na kumenia ngoro na Ngai rĩ nĩ kũmwĩtĩkĩra atuĩke mwathani na mwanake wa ngoro yaku. Ũguo hĩndĩ ĩno muumĩrania ngoro nake nĩ kuga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo muumĩrania ngoro nake nĩ watuĩka mũthamaki. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ kĩrĩa gĩceragwo nĩ roho rĩ kĩndũ kĩu nĩ roho. Na tondũ we wĩ roho rĩ tondũ ũciarĩtwo na roho rĩ kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ nyama nĩ nyama. Kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ roho kĩndũ kĩu nĩ roho. Kuga atĩa tondũ kĩndũ kĩu nĩ roho rĩ kĩndũ kĩu no gĩthamake. Mũthamaki no aciarĩre athamaki. Na tondũ mũthamaki no aciarĩre athamaki rĩ athamaki ũcio no marĩe gwathana otherwise by nature nĩ athamaki. Na mũndũ wa Ngai ngwĩre we wĩ wa goro mũno. We wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Kuga atia hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga gũkũgũra rĩngĩ rĩ nĩ tũĩ kĩndũ oro gĩothe gĩkĩgũrwo kĩheagwo value ya ũrĩa kĩhana. Ũguo angĩkorwo thimũ ĩno yakwa nĩ ya 10,000 rĩ angĩkorwo nĩ ya 20 kana 50 rĩ nĩ kuga atĩrĩ thimũ ĩno na 50 50,000 na thimũ yakwa ciaigwo ratiri-inĩ nĩ ciganaine. Tondũ mũthondeki wa thimũ ĩno arauga atĩrĩ akorwo thimũ yakwa nĩ ya ciringi 1 rĩ thogora wa kĩndũ ũkoragwo ũiganaine na kĩndũ kĩu. Ũguo angĩkorwo thimũ ĩno nĩ ya ciringi 1,000 1,000 na thimũ ciganaine kũiganana. Kuga atĩa value ya 1,000 na value ya thimũ ĩno nĩ ciganaine. Na nĩkĩo mũthondeki athondeka thimũ yake rĩkia amĩheaga value. Kuga atĩrĩ thimũ ĩno yakwa ndathondeka ngũmĩendia mbeca ici. Ũguo mbeca icio na thimũ ĩyo nĩ ciganaine. Ndĩrauga atĩa hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga gũkũra mũndũ rĩ thoma thĩinĩ wa Isaiah 53 atĩ Ngai nĩ amũtuire igongona rĩa wĩhia. Ũguo nĩgetha akũgũre rĩngĩ rĩ Ngai thogora waku nĩ thogora wa muoyo wa Kristo. Thogora waku nĩ thogora wa muoyo wa Kristo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũroria atĩrĩ niĩ ndĩ wa value ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ũroria atĩrĩ niĩ ndĩ wa thamani ĩrĩkũ wĩrage atĩrĩ thogora wakwa ti ũrĩa andũ maranjia na kũnja aca. Thogora wakwa ti ũguo andũ marauga aca. Thogora wakwa rĩ ti gĩthomo gĩakwa aca. Thogora wakwa rĩ ti kĩrũgamo gĩakwa. Thogora wakwa rĩ ti aciari akwa ĩhĩ niĩ njiganĩire thogora wa Kristo. Muoyo wa Kristo na niĩ nĩ tũiganaine.
tondu ariri hindi ya Kristo akuaga ni kuatire augire ati ni kumanisha ati nie nigetha ngorwo ringi no mwana wa Ngai akuire uguo nie na mwana wa Ngai tuiganaini uguo hindi ria urenyarara hindi ria yagira bata hindi ria urerwo ati no maka wike undu nigetha ukenie Ngai ndenda wike undu ungi afana Ngai ndakwenda wike undu orona ndia Ngai arenda atiri windikire uria arikitie Ngai ni akwenda thogora urindi tia uthiukira ati ni mwanya ni hana atia tia uthiukira andu muthenya wa umuthi uthiukira gindu ati ni muona ni hana wo mwana ita na value ile kwehe aikoni maitho madu ma kuhinyiriria woria andu uhana atia andu acio matiuko value ile yagirire woria andu ati we uhana atia ni ugwite niki tondu ariri ti andu maugaga wewe yo apana ni uria ugurite ukile kumenya thogora wa igoti ria kwojikirite no ujurire nie ngurite ukile kumenya thogora wa thimu ino no ujurire ni roni ndagurire kuga atia tia kwenda andu makwire thogora waku uria muthondeki no muthondekire Ngai na Ngai aigite thogora waku na kandika thogora waku ni muoyo wa Kristo uguo Kristo ni akue na aiko Kristo ni akue nigetha we wonekane ni kuatiriri Ngai mwenyewe thogora waku ni thogora wa Kristo ni wodi ukena muno ukimenya atiri ni ndie mundu watu ni ndie mundu akuyagira bata ni ndie mundu ndena kiene asa ni ndie andu amauga ni ndie ubuthi hapana wewe mundu wa bata muno wewe mundu wa maegania akuguri na thogora munene muno wewe mundu wa kwitanga nithia meno thikagiria andu hana haria maikwe wewe thogora uri kwihiwe ndu wa thogora ucio wewe wa thogora ucio hapana wewe wa thogora wa Kristo kuga atia undu ni kuga ati hi umuthi aikoni kwenda kumenya thogora waku aikoni kwenda kumenya wewe wa thogora uriku uria Kristo uria Ngai we mwenye ni wakombire na igire thogora waku kwa atiri thogora waku wa Kristo na nikio thoma thini wa Isaia 53 ati Ngai ni amutwite urindi dhabihu ni amutwite igongona ria wehia amutwite igongona ria wehia niki tondu arindi thogora waku ri we ni wendirie wehia-ini kana ni wendirio wehia-ini ni watwikire mwehia ndu wa Adamu wa mbere uguo ri nigetha thogora waku ri hikiri thogora waku ri atiri mundu ukiakue na mundu ule uguo ri ndakona rehia na nikio tiriri aramba agakaguo ndakona mehia Kristo anyitwa rehio kwa Pilato akimura akionetwa na wehia wa mundu uyu akiro mundu ri Herode agithe kimukagua akioneka nani dina undu ingi mucukira mucukiri Pilato ko dino na undu no mugwa mulageri at your own cost kugatia undu uria wothe muthia wa umuthi ureka ri tamenya wewe thogora wa Kristo no muthi kwagiria atiri thogora wa Kristo thogora waku na Kristo ni muri undu umwe wona Kristo akomete kaburi-ini kana aiko mutharabai-ini umenya atiri ucio ni thogora wakwa uguo ndibati umna ukoja akiragia atiri andu mwanya na twa thogora uriku ti thogora wao ndira guthikiriria niki maragu wa muturire wakwa ndira ku atiri Kristo ri Ngai urauga atia ni ndu athamana riku na urindiri ni andikite mwana wake mutharabai-ini ukwira atia thogora waku ni wa mwana ucio wako mutharabai-ini thogora waku ni ucio uraninginea ucio wako mutharabai-ini ucio uraikio kaburi-ini ucio aliugatha thiko ya gatatu ucio urahuna mijereji ucio urahuna na ifoko ciruo ifoko cina njagatha ifoko ciruo ucio urahurwo uguo wona akihurwo miti iyo ahurwo umenye ahurwo ni thogora wakwa wona iko mutharabai-ini akihurwo misumari ina ruo moko na maguru agituragwo ukeira atiri kweli ucio thogora wakwa thogora waku ndu wa mbeca ugikira basa hapana Ngai ndarabatara mbia ciaku Ngai ndari handu Ngai agutie mbia ciaku Ngai niwe mwene kindu giothe kiria twina kio Ngai ndarabatara mbia ciaku hapana Ngai niwe abatie Ngai abatie ngoro yaku Ngai ndari kindu arakubatara arera Daudi atiri ona ingihuta ni no ngikwire
ingithie njoe ng'ombe ngiri ciĩkĩre maigũrũ ciakwa. So gũtirĩ andũ na hamwe Ngai arenda kĩndũ gĩaku. Ngai no mwene kĩndũ gĩothe. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakwĩra atĩa, akwa atĩrĩ, already thogora waku nĩ ũcũragwo mũtharaba igũrũ, kana nĩ ũcio wakuire mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ waku. Ũguo ndũrĩ kĩndũ ũngĩka kĩngĩ tiga kũmwĩtĩkĩra. Mwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Aroma 10 mũhari wa 9, iyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega, kana iyo nĩyo njĩra ĩrĩa tu ya kũhonoka. Arauga atĩrĩ, mũgĩka nyumwa na kanua gaku, umbwe na kanua gaku atĩ Jesũ nĩ Mwathani, na wĩrigi na ngoro yaku atĩ nĩrĩ Ngai nĩamũriũkĩte kuuma kũrĩ arĩa akuũ, we nĩ wamũkĩrĩte muoyo. Kuuga atĩa? Nĩ kwamũkĩra muoyo kũragũtwo mũndũ mũthingu, nĩ kwamũkĩra Kristo ũramũkĩra indo ciothe. Na nĩ kĩrauga atĩrĩ, already nĩamũtuĩte Ngai nĩamũtuĩte thogora wa wĩhia. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩka. Na ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkiumagara kũrĩa guothe ũgũthiĩ ũririkanage ũndũ ũmwe, atĩ Ngai nĩatuĩte Kristo thogora wa wĩhia waku. Already nĩamũragĩte. Ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mothe ũrekũmenya atĩrĩrĩ, thogora wakwa nĩ Kristo. Ũguo ũthiaga na ũkona macati mandĩkĩtwo magũma ciringi 100, ũguo nguo ĩyo wĩkĩrĩte wamenya nĩ price ĩrĩkũ wagũrire. Price ĩyo ũgĩthiĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, we wĩtĩkĩtie Kristo na wathiĩ na mbere kũmwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, already Ngai nĩakuhete thogora, na thogora waku nĩ Kristo. Thogora waku ti indo iria wĩna cia pana, thogora waku ti nguo icio wĩhumbĩte, thogora waku ti ũguo maku ũgĩthiĩ kana kũrĩa ũgũtira mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩteithia indo waku, ũgĩthiĩ maũndũ marĩa ũgũtinda ũkĩingĩra na andũ ũririkanage ũũ. Ndirabatara mũndũ anjĩra atĩ nĩ ũndũ wa thogora ũrĩkũ. Pana, thogora ndĩ naguo nĩ thogora wa Kristo. Thogora ndĩ naguo nĩ ũrĩa Ngai augĩte igũrũ mũtũrĩre wakwa. Na tondũ nĩarĩtie-rĩ, ngũrũgama harĩa augĩte. Tondũ nĩarĩtie-rĩ, ngũrũgama na ũrĩa augĩte atĩa, thogora wakwa nĩ Kristo kwa mũtharaba igũrũ. Ũguo niĩ thogora wakwa ti kĩrĩa ndĩ nakĩo, thogora wakwa ti kĩu ndĩ nakĩo. Hapana, thogora wakwa ti wendo marauga, aca, kana wendo makwa kũrĩa gũtira mũthenya wa ũmũthĩ. Thogora wakwa nĩ Kristo. Na tondũ nĩnjũĩ thogora wakwa, I will walk shoulders high. Hallelujah. I will walk shoulders high. Rĩrĩa ũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no itana rĩngĩkwĩra atĩrĩ, ũririkane ũndũ ũmwe, wĩ mũrathime nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩwarĩithio maũndũ mega nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo. Maũndũ maku mothe nĩ marathime nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa Yesu Kristo. Baba mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa, na ndauga atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe agũtinda nĩ ũndũ wa ũrĩa we watuĩkire Kristo. Already mũndũ nĩamũkĩrĩte ũhonio, nĩamũkĩrĩte irathimo, nĩamũkĩrĩte maũndũ marĩa mega, na nĩũrarĩ wega igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, biacara yake, ũrĩmi-inĩ wake ũrĩa ararĩma nĩ mũrathime. Kũrĩa guothe agũtirĩ kũrathime thĩinĩ wa Yesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho na ndagũteithia ithe witũ nĩ ũndũ wa kũmũrathima na kũmwaria maũndũ mega. O nginya rĩrĩa twacoka gũcemania nĩ niĩ waku Macharia wa Mũgo, hujia na kanitha wa Christ Founded Global Ministry mwena wa Naikuru Kano Street. Kũrathima nawe wega na wĩ mũndũ wa magegania. Ikahaha Ũtana TV, tondũ Ũtana TV tuga Ũtana nĩ mĩtũkĩ. Thank you mũno, wĩ mũrathime na kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Thank you. Shalom. Shalom.